Ni minista wa ugitiri Professor Kindiki thutha wa gucemania na murunawe wa Tugendhat kuria mekiraniire ngirimiti ya wiguano gatagati ka mabũrũri ma meri igie kugacirithia thayo. I'm happy therefore to confirm that we have signed a renewal of the joint security compact between Kenya and the United Kingdom. So working together is the only way to secure the British people, just as it's the only way to secure the Kenyan people. Kindiki akiaria na andiki a mohoro augite ngirimiti ino ikinyanirio niguo gutigirira ati mabũrũri maya meri ni mekunyitanira kugacirithia ugitiri, akiuga mumwe ma maria makinyanirie kunyitanira ni hamwe na kuhukia itoi, kunina ngucanio cia mihaka gatagati ka mabũrũri, wikinae wa nenda-ini, uthamia mugaro wa andu, uici wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri wa Kenya, o ũndũ ũmwe na uthambia wa mbeca gatagati ka mangĩ. We have identified the need to strengthen the flow of illicit financial activities and to be able to rein in on money laundering and the financing of terrorism and other illegal activities. So this partnership, building on a long and deep history of friendship, is exactly what we need to be doing together, and I'm very proud to have a friend in Professor Kindiki, who is showing the leadership in fighting money laundering, corruption, terrorism and state threats. Mwenene wake Tugendhat akauga ati ni akeneire ngwatanĩro ĩno, rĩu akiuga ati ni ihinda rĩa kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu makĩria kũrũa na ndamathi ya ungumania ũndũ ũmwe na mbũkĩrĩra cia kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa augĩte ati ni ũgũtigĩrĩra ati bũrũri wa Kenya no wagĩa mũrurumo kĩmabũrũri. But it will do one more thing. It will deepen Kenya's role as a regional power, and it will expand Kenya's voice as a global siren for what matters in this world. Ihinda-inĩ rĩu Kindiki akauga ati bũrũri wa Kenya nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene kũrĩa megũkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra gĩthomo kĩa maabitha a borithi nĩguo kũgĩa na rũhonge rwa ũgitĩri rũrũmu na rwĩna ũcamba. We want to continually develop the capacity of our tactical specialized units within the National Police Service that help us to combat, to detect and also combat complicated and sophisticated criminal activities, including the cattle rustling and banditry, terrorism, and also money laundering. And therefore the support that is being given to the tactical arms or units within our National Police Service will go a long way in enhancing Kenya's preparedness to ensure that we have a stable country. Ndereti-inĩ ya kana ndũgũ ĩno ya gũkorwo ĩkĩima Kenya kĩhoto, Professor Kindiki akauga atĩ matigwĩtĩkĩria ũndũ ta ũyũ kũhanĩka, rĩu akiuga atĩ kĩhoto kĩa Agnes Wanjiru kuma Nanyukie ũrĩa wĩkũagĩrwo kũragwo nĩ mũmbirarũ kuma Ngeretha mwaka-inĩ wa 2012 nĩ gĩgũkorwo gĩkĩambĩrĩria kũrũmĩrĩrwo. Very soon on the matter of the death of Miss Wanjiru, which occurred some years back. And it's also part of perhaps what would happen when you have interactions. You expect a few unfortunate incidents, but the two countries are resolving the matter diplomatically, quietly, and also in the spirit of friendship and openness. And when the matter is concluded fully, we'll be able to report progress. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Us with your visit this morning. Thank you.